Wirorere video ici ithano wone maria marakunuka oro karau ica-ini ikuhi no amba ucuthiririe muthuri uyu unjire kana uyu niwe itha wa Kamau Ngotho, muthuri ukenete gukena karau thutha wa uhotani wa Sammy Douglas Waweru Kamau. Wirorere video ino ingi unjire kiama kia UDA ni githiru fiu oro karau. Nake Kindiki niwe wabutire Kamau Ngotho kuma wira-ini thutha wa Gachagua kuimpeachwo. Ndorona Kindiki teguconoka akiona Kamau Ngotho bunge-ini. So bwana fake deputy president, this young man you sent back to the village has been sent back to the capital city by the people of Kalau. And the beauty of it, he'll be in parliament a few meters from where you sit. You must be very embarrassed. I saw you trying to congratulate him. That is fake. You sacked this man. You made him jobless and sent him back home. Why are you pretending to congratulate him? Your congratulation is as fake as your fakeness as a deputy president. Riu ta wirorere mundu uyu ungi ura-imitate Moses Kuria. Unjire ni urona Kuria tena ihinda iritu gutariria President Ruto ira kiratumire mahotwo oro karau. Mutongoria bururi mugathe getho mugutha kana gatundu fairesti tuyo gukara undi twambiirie githurano turagika maundu uria turagibangite no ri kirarema kuiyika itha wa munjoro wa ndogiri uthuku tondu nie njukirire ngiriagwo ni nda na ndina gatema koru muno na guthecwo ni kahaco ngeretie kinya kunyua njamba tikere gatirahinga nikaregire kuhinga. Na riu haria uranjigite munene haria uraugite police station ndire uraugire njikare nigetha kupita na kura kuzitenga riu munene kioro kiharaihu muno we nawe iro njigeirwo ndo haha murango-ini munene gatema ndakwira thutha wa ndagika imwe garakorwo kangi ngirikia gaka kangi munene njamba tikere itirahinga ngeretie nginya kuria makundu ngwiriritwo ni kindiki aige gitingĩiyĩka mũnene kana wĩke atĩ ũngũrĩre irĩti igĩrĩ cia Tusker njone kana nĩ ikũhinga njigĩrwo haha ĩ haha mũrango-inĩ na andũ emwe ya gwĩka atĩ ndĩrakwĩra njamba tingĩre ndĩrahinga we tiga gũtinda ũgĩthomera Bible atĩ Jesus wept. You will wept today, you will wept. Tondũ we nawe ndũthikagĩrĩria na nĩngwĩraga tegaga matũ rĩmwe ta mbamba we nawe ndũthikagĩrĩria ũhanangi. Ndagirikiria giki no nginya gitiraiyika gitingĩiyĩka rĩkĩarema niĩ ndaremwo reke njiruke. Reke ndikie na rwĩmbo rũrũ rwa muthuri wa Gavana Kawira Mwangaza wĩtagwo Murega Vaishu agĩtongeria aikari a oro karau nĩ ũndũ wa kũgitĩra kura ciao. Ole Karau, asante kwa kupiga kura na kulinda kura. Ole Karau, asante kwa kupiga kura na kulinda kura. Sisi ni Kenya na Kenya ni sisi, kupiga kura na kulinda kura. Sisi ni Kenya na Kenya ni sisi, kupiga kura na kulinda kura. Asanti kwa masomo hayo, asanti Ole Karau, asanti kwa masomo, asanti Ole Karau. We niki urathomire na githurano kiu kia oro karau? Yandikira thiina wa comments no subscribe.